mheshimiwa Njoroge eitaga na ritwa ringi Kururia no ritwa ria kibande ngwicira ni Elijah Njoroge ni agututariria haha mbere yo ni ari kure gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru ari kio gicigo kimwe kia icigo iria cia ubunge thiini wa gicigo kia Mount Kenya iri koragwo na andu aingi muno makiria na athurirwo muno uyu wa gatondu ya rugongo ari na tigiti wa mundu kiumbe ateti iria metagwo independence tukumenya itemi riao ni riri kuthiini wa uteti wa bũrũri wa Kenya muno makiria kuria bunge-ini ya bũrũri. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Nderogo ithini andu agatu north constituency. Mina ya Mangu, Gituamba, Githobokoni, ona Chania. Ni kuuma. Ni kunyuma thaici. Okay. No wira. Kure no wira. Majira ndimugeithie na njugi ati ni twendete Inoro TV. Na ni tukuonaga turi othe. Na andu othe me TV-ini. Asante. Matwiroreire. Na makinyire hau. Makinyire hau. Inoro ni muci. Thank you muno. Thank you. He maundu ria tuko tugitereta no mbere ya twanjitie ri twanjie na uhoro wigi mugomo wa marigitari tondu hutitie muingi thiini wa bũrũri wa Kenya ari hamwe na muingi wa gicigo giaku kia ubunge na umuthi igoti ni riugire rirahe marigitari na ministry ya ugima wa mwiri thiko 14 makoro maiguanite thutha ucio tugakimenya igoti rigatua ta iguru ria ndeto ino maoni maku ni mariko iguru rigie mugomo uyu magomete riu thiko 21 Thengi muno na ukuga ati maoni makwa ni ati mugomo ucio ni uhinyiriirie a Kenya muno tondu riu ningi mundu kiri murwaru na ndoi gwithondeka na madagitari ma ndawa cia miti ni manyihire ngwiciria andu aingi ni mahinyirikite na thirikari ni agirirwo miario iko na ikango na ihenya nigetha madagitari itu na aruti a wira a mathibitari macoke thiini wa mathibitari maitu na iguru wa uguo mugomo ti mugomo wa mbere thiini wa bũrũri wa Kenya mugomo koretwo kuo na hindi ya kwina migomo teyo andu aingi ni makuaga muno na andu aingi arwaru magathinika muno angi marathi kinya nja wa bũrũri guthondekwo na gutiagiriire tondu mena right ya guthondekerwo guku kwao na njugi ati ni hari undu ningienda kuga ndita mubunge na muikari wa bũrũri wa Kenya na mundu twikite MCA nyene ndukite MCA wa Ruiru town ugu ne ndutite wira na thirikari ya county government ya Kiambu njugi ati mathibitari maitu mothe makoragwo the wa county governments sio the 47 thibitari ya level 1 nginya level 4 ona level 5 ikoragwo thiini wa county government oguo andu aria maremetwo ni wira na njira nene na andu aria matumite mugomo uyu ukorwo kuo ni magavana maitu ma bũrũri wa Kenya magavana na thirikari cia county tondu nio marihaga andu acio misara niki yake nene muno kuigwa kundu gutakoragwo na andu kundu ta Garissa ndagitari akuo ni magomete na andu acio matikoragwo na andu aingi gwiciria kundu kuria kwairu ni ukona ndagitari maragoma ni kundu kuria kwi andu aingi kundu riu ta Kiambu county kana kuria kana Nairobi no county iri ikoragwo na andu anini on tondu na thibitari to nyingi na makiri na mbeca ni magirwo marihi andu a wega na no nyende kuga ati tondu county government ni iremetwo kurora mathibitari maitu piu kuma tene kuma hindi ya ciambirie ni no nyende kuga o to uria thirikari nene yatigirwo na ruhonge rwa wathani na ruhonge rwa thigari security ugima wa mwiri ucokio gwi thirikari nene urutwo gwi county government tondu hau niho thina uri tondu riu ningi watumira governor mbeca mutumire nini ndona mutumira mbia ciganite ni ekwaga kwamba kuriha aruti a wira no hamwe na aruti a wira ni ndagitari aria metereirwo guthondeka andu aitu mahitia ni ma thirikari cia county kana thirikari nene ni mahitia ma thirikari cia county tondu mbia cia county ciuga matiratumirwo mbeca njiganu kuma kuri thirikari nene ni uhuthiri moru wa mbeca county nyingi ikoragwo kuo no nyende gucokire ringi gutiri county ona imwe county rihegwo mbia nini hegwo ciringi bilioni 4 na ni ukora county ingi ta Taita Taveta na Lamu na kundu ta na guku North Eastern acio gutikoragwo na andu aingi kundu gutiri andu aingi kwi kabira nyingi citikitie nginya ndawa cia miti matithia thibitari ni muno uguo andu acio matiagirwo gukorwo makigoma andu aria magirwo gukorwo makigoma ni kundu kuria gwi thibitari nyingi andu tia wira aingi na madagitari maingi na misara yao iguru na county ndirahota no ni ukora na kuria kwi andu aingi ta Kiambu county ta Nairobi kundu ta Mombasa ta Githumo na Naikuru andu acio ni marogotaga mbia nyingi muno county icio ni rogotaga igoti nene muno na ni riagirwo no gukorwo rikiuga rikimenya ati andu a mbere kurihwo ukiri andu aria makoragwo thiini wa mathoko na matereba county na andu aria angi wambe urihe
mandagĩtarĩ na andũ a mathibitarĩ nĩguo facility icio itige kũrũgama. Yes. Ona gũtuĩka marateta makiuga harĩ ngirimiti maiguanaine nayo na thirikari nene mwaka wa 2017 no ningĩ mũthenya ũmũthĩ kũrĩa bunge-inĩ nĩ maugire harĩ gĩkundi kĩũmbĩtwo kĩrĩa kiugĩte rĩendekithia rĩao nĩ kũhagũrwo kwa minista wa ũgima wa mwĩrĩ CS Susan Nakhumicha. No nĩ ũranyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ ũrĩ kũrĩa bunge ũgũkorwo wĩ mwena ũrĩkũ? Thengiũ mũno. Thikũ cia gũkomeria mũndũ ũmwe mahĩtia tekĩte nĩ ciathirire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ũngĩbuta Nakhumicha ũrehe ũngĩ, minista ndarĩhaga mĩcara na mandagĩtarĩ matirĩagwo na mbia cia minista, either ekuo kana ndarĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ methe wake marĩhaga andũ acio mĩcara na andũ nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩ andũ arĩa mararemwo kũrĩha mandagĩtarĩ mao nĩ county government, tondũ mĩcara yumaga gwĩ county government. Ngirimiti ĩno marauga mandĩkanire na thirikari nene, nĩ wega mamenye atĩ health, ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved nĩ wa county government. Handũ hotinde ũkĩnoga nĩ makanje ĩyo mandĩkanire na thirikari nene mandĩkanire na county government. O andũ county government ya kwao. Yes. No rĩu mheshimiwa, ũmwe wa maũndũ marĩa maragweta nĩ ũhoro wĩgiĩ interns kana arutwo arĩa marathoma marĩ wĩra-inĩ wao. Tondũ tene biũ ũrĩa gwathiaga nĩ hĩndĩ ĩyo arigitani marĩ anini gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, koguo marĩkagia gũthomera ũrigitani cukuru magathiĩ kwa mũhiano thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta ĩyo ĩkĩrĩ nene rungu rwa thirikari nene, makarĩhwo makĩruta wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo arigitani marĩ anini. No rĩu tondũ nĩ maingĩhire rĩ, thirikari ĩkaremwo nĩ gũkorwo ĩgĩkua mũrigo ũcio, no nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro ta kĩu. Reke ngũcokere rĩngĩ. Kĩrĩkanĩro gĩothe kĩanekwo na mandagĩtarĩ wandĩkĩtwo nĩ county government ya kwanyu na ũroka kwandĩkanĩra na Nakhumicha thirikari nene, kũu no kũiguithania kũrĩa gwa kawaida. Thiĩ gwĩ public service board yanyu ya county yanyu, ĩyo nĩ thirikari ng'ema, mũiguithanie mandagĩtarĩ maitũ tũkũrĩha atĩa na tũiguithanie marĩrĩhagwo rĩ, na tondũ matiganaine kũndũ guothe rĩ, mũgomo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ bũrũri wĩ wothe, tondũ andũ matiganene thĩinĩ wa county. County itiganainie mbeca, county itiganainie mbia iria marogotaga, ũguo othe matianĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩbara. Ningĩ magavana maitũ nĩ makoretwo makomete tondũ ũngĩigua andũ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa mũcara, no wethe mbia handũ, no ũcenjie vote ĩmwe okorwo rĩu nĩ tabara gwakagwo, wambie ũtigane na ĩyo wambĩrĩre kũrĩa andũ marakua nĩgetha matige gũkua. Na nĩ ũndũ ũmwe na nginya na ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, no ũkorwo na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ no ndũrĩ na ndawa cia kũhe arwaru. No nyende kuga atĩ nginya KEMSA kũrĩa ndawa irutagwo nĩ gũkorwo na KEMSA oya county. County government nĩ maheo rũtha rwa ku import ndawa ciao kuma India na kuma kũrĩa kũngĩ nĩgetha andũ meikarie kĩũgima wa mwĩrĩ. Kwarema ũguo nĩ irutwo gwĩ county government icokio kwĩ thirikari nene. Yes. Ũrĩ wakorwo na rĩciria rĩa gũtwara rĩendekithia rĩu kũrĩa bunge? Nĩngoretwo narĩo na rĩu no rĩcenjirio thĩinĩ wa gũcenjia gwa katiba. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa niĩ ngĩendekithia niĩ mwenyewe nyende gũkorwo tũkiuga nĩ tũracenjia katiba itũ, tondũ nĩamenya nĩ ĩgĩkũrĩte, he maũndũ marerwo megũcenjio. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa niĩ ngakorwo ngiuga ũcenjio, na nĩ hamwe na ũguo nĩ ngakorwo ngiuga atĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ MCA na MCA othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ MCA ona ũmwe katiba ĩtĩkĩrĩtie aheo ona ciringi ona ĩmwe ya maendeleo. Ũguo no nyende kuga nĩ ngĩendekithia o ta ũrĩa MP maheagwo mbeca mangĩka nacio ũndũ thĩinĩ wa constituency ciao, ona MCA mekĩrĩrwo mbia kĩgĩna thĩinĩ wa katiba nĩgetha matige gũkorwo me ngombo cia magavana mao. Gũtirĩ MCA ũngĩhota kũruta ũrĩa gavana aruta wĩra, angĩkorwo gavana ũcio nowe ũgathiĩ kũrĩ we rũciũ kũmwĩra akũhe bara na maũndũ marĩa mangĩ ũreka. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwĩra nĩ ekĩte ũru, mwamenana na gavana ndegũteithia gwaku. Na nĩkĩo wonaga rĩu ma MCA maingĩ makirĩte makona maiguithanie nĩgetha gavana akũrutĩre wĩra gwaku. Otherwise mũngĩaga kũiguithania, gavana ena rũtha rwa gũka kũruta wĩra gwaku wodi-inĩ yaku ategũkũhũthĩra we. Asante, thengiũ mũno mheshimiwa. Ũrĩ ta mũteti kĩũmbe rĩ, rĩrĩa tũtarĩrie ũrĩa ũteti ũkoretwo ũikaire, tondũ ta rĩu tũngĩrora kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri rĩ, rĩrĩa ũndũ mũnene ũrarĩrĩrio ũiguaga bunge manjia kwĩgiritania na ciama kana mĩaho ĩrĩa yamatwarire kũrĩa bunge-inĩ. Ũkaigua ithuĩ ta mohoro wa Kenya Kwanza tũgũikia kura na njĩra ĩhana ũũ, ithuĩ ta mohoro wa Azimio kĩama kĩa Wiper na ciama icio ingĩ ciothe megũikia kura na njĩra ĩtariĩ ũndũ mũna. Ũrĩ ta mũteti kĩũmbe kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ũikagia kura atĩa, na mũno makĩria kwa mũhiano ndereti ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene mũno ya
watho wa kigina kana finance bill Finance bill. waikirie kura mwena ũrĩkũ igũrũ rĩa ndereti Thengi mũno na ngwenda kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgiĩte andũ aingĩ mũno ũkagia atongoria na ũkagia aikia kura tondũ mũikia kura agĩthura mũndũ amũthurire thĩinĩ wa kĩama na aikia kura nĩo macapotire kĩama ta UDA na gĩkĩingĩra angĩkorwo waingĩririe mũmbunge senator kana governor waku na kĩama kĩa UDA ndũkanamũtuĩre mahĩtia ona rĩmwe angĩgabuata ũrĩa kĩama kĩu kĩroiga tondũ thĩinĩ wa mbunge kwĩ andũ maita matatũ andũ a mbere nĩ andũ a mwena wa thirikari thirikari nĩ UDA kana Kenya Kwanza andũ a kerĩ nĩ andũ a ũregani Azimio okorwo ndũrĩ wa icio cierĩ we independent independent ithu tũtitindanagĩrĩra na kĩrĩa kĩrerwo ũcio ti ũndũ wa gũtinda tũkĩgiana wa mbere tondũ wa mbere tũtingĩhota gũkinyia namba cia kũgarũra ũndũ twĩ wiki tarĩu MPs independent thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ 12 ũguo ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũramenya andũ aku megũteithĩkĩra kiu nĩkĩo kĩna bata he mũndũ independent ona ingĩrũgama njuge no kana njuge yes wĩ wiki ndũngĩhota kũgarũra ũndũ wa kerĩ ciama citũ nĩ ikoragwo na hinya mũno no nginya andũ mamenye atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ mwena wa Azimio we mwena wa ũregani na mũtongoria wao party leader wao nĩ Raila Odinga na merĩte mwathiĩ bunge ũndũ wothe wĩ kũu wa thirikari wĩra wanyu nĩ kũrega wĩ mwega kana wĩ mũru ũguo ndũkanone mũmbunge ekũrĩa thĩinĩ akĩrega ũndũ na nĩ ũndũ mwega wone ta atarĩ mũndũ mũgĩ nĩ tondũ mwena ũcio ihinda rĩu kũngĩkorwo gĩthurano ĩkorwo mwena ũrĩa ũngĩ aikorwo agĩsupport agenda ya thirikari ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthura president akorwo president na he maũndũ arenda kũhetũkĩrio kĩwatho na ndarĩ andũ thĩinĩ wa mbunge ũguo andũ arĩa athurĩirwo na kĩama kĩu andũ mathurire nĩo masapotaga mũndũ ũcio andũ arĩa makoragwo na wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa gũthiĩ mwena ũrĩa mekwenda wa kuga nĩ megũikia kura kana matigũikia kura wa gwĩka ũrĩa megwĩciria no mũndũ ũhotete gwĩkinyia mbunge ya bũrũri atekũgerera gwĩ kĩama o gĩothe na thĩinĩ wa mbunge itũ tũkoragwo twĩ 12 na thĩinĩ wa region ya Central ng'ima county 10 niĩ no nĩ independent member of parliament na njokeria andũ a Gatũndũ North ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ nyingĩraga mbunge na ũrũme mũnene mũno niĩ ndingĩarĩrio nĩ mũndũ niĩ ndingĩhuipwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niĩ nĩ niĩ party leader wa kĩama gĩakwa niĩ nĩ ndĩ rũri rwakwa nĩ helicopter ona ngari yakwa ĩthiaga na bendera nĩ ndĩ bendera yakwa o ta ĩyo ya UDA o ta ĩyo ya Azimio na kũu nĩkuo Kururia rĩu haha finance bill rĩ we wathire mwena ũrĩkũ warĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha mũingĩ wa gĩcigo gĩaku wonire megũteithĩkĩra mwena ũrĩkũ mũthenya wa kura kũmenyita mbaru kana kũmĩikia nja nĩ gwakĩrĩ na kura cigana ona ciikagio kwĩ first reading second reading na kwĩ ya kũhetũkia mũthenya ũrĩa yaragio niĩ ndarĩ wĩra wa bũrũri-inĩ wa Geneva ndiarĩ kuo no rĩu korwo ndarĩ kuo nĩ ingĩakĩrorire maũndũ marĩa mararĩrĩrio na tondũ kwahetũkagio kipengere kwa kipengere andũ raia hau ndonia matiranyita maita ũrĩa kũrathiĩ ndĩahetũkagio finance bill yothe kwahetũkagio o kĩndũ gĩkagwetwo mũkorio kana nĩ mũkwenda kana mũtikwenda tarĩu kwĩ andũ gũka nĩ ũhoro wa ũrĩmi constituency iria itarĩmagwo ta Ruiru ndĩmĩhende ngwete Ruiru tondũ nĩ ndutĩte wĩra kuo rĩu acio matirĩ na wĩra wa ũrĩmi ĩrohetũka kana ndĩkahetũkie tondũ gũtirarĩmwo gwĩ kũndũ marĩithagia ng'ombe rĩu mauga ũhoro wa kahũa na macani acio matirenda kũmenya ũguo thĩinĩ wa mbunge gũthiaga na we kwanyu na kana nĩ kwahutio na maũndũ marĩa mangĩ tarĩu no ngũhe mũhano nĩ kwĩrĩtwo ũhoro wa magoti Gatũndũ North constituency ĩrĩa niĩ ngoragwo tũtũrĩte tũrĩhĩte igoti tiga rĩu rĩrerwo thaa ici kuma rĩrĩa twaciarirwo rĩrĩkũ tiga finance bill ĩno tũrahĩtũkirie rĩ kana magoti maya marerwo thaa ici rĩ marĩmi rĩ ithuĩ tũtũrĩte tũrĩhĩte magoti twatua macani na twendia kahũa mũrĩmi atanarĩhwo ambaga kũrĩha igoti kuma rĩrĩa twaciarirwo ũguo harĩ mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa macani igoti tirierwo tondũ akoretwo akĩrĩha no nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no nyende ũhoro ũcio warĩrĩrio nĩ kũrĩ andũ me bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa kaunti nyingĩ na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo andũ acio matirĩhaga igoti hĩndĩ ĩrĩa marendia indo iria marĩmaga cash crops ciao kwa mũhano kũrĩ andũ mendagia ng'ombe
na mbũri na angĩ magakorwo mena indo ta mboga na waru. For example no ngwete mũndũ ũkoragwo kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Narok, marĩma waru, marĩma nyeni, marĩma indo iria ingĩ. Mũndũ ena mũgũnda mũgima, indo ciake ciakũra ageta rori yendie. Hĩndĩ ĩno arenderia mũndũ ũrĩa ũkũgũra. KRA matikoragwo hau. Mũndũ ũcio arĩhagwo mbia ciake na akainũka. Kũrĩ andũ marĩmaga mbembe na gũkũ Kericho na gũkũ Eldoret, andũ acio ũraona mũndũ ena mũgũnda ĩka igana rĩmwe, akahanda mbembe, ciakũra ageta turere karũgama hau akendia. KRA ndĩkoragwo hau na matirĩhaga kĩndũ. Na hĩndĩ ĩyo na mbembe ici arendia aracirĩmĩte na bataraitha ĩno ningĩ ĩrendio ya raithi o ya thirikari. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, kũrĩ andũ mahũthagĩra mbia cia andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Mombatha na kũndũ ta Gĩthumo, ũgũthiĩ ũkore atĩ mũndũ aratega thamaki. Thamaki ti ciao, thamaki tiwe warĩmire, thamaki tiwe wekĩrire iria-inĩ. Acitega akaihũria ngari akendia na gũtirĩ igoti arĩha. No nĩetereire andũ angĩ marĩhe igoti, andũ a Mount Kenya. Nĩetereire mũndũ wa Gatũndũ North atue cai atinio igoti, no bursary ĩtũmwo mana matũmwo cigana-inĩ. Nĩarenda bara no ndarĩhaga igoti. Ta rĩu kũndũ ta Turkana, ona gũtuĩka watho ũcio, kũringana na watho ũcio, arĩa mararĩhio igoti mũno mũno ti ũrĩa ũrarĩma, nĩ arĩa maroka kũgũra magetha macio nĩgetha mamatware thĩinĩ wa iganda itiganĩte, nĩgetha magetha macio macoke makorwo magĩcenjanio hihi matuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩegega. Exactly. No tũtanagĩkinya hau rĩ, gwitũ rĩ, ũrĩa ũrĩmaga macani rĩ, no ũrĩhaga igoti. Ona mũndũ wa kahũa no ũrĩhaga igoti. Ũguo tũraria ũhoro wa arĩmi, tũraria ũhoro wa mũndũ ũkoragwo na cash crop. Ti cash crop ciothe ikoretwo igĩtinio kũrĩa gwĩ common mwananchi. Ona andũ angĩ mendagia indo ta matharũ. Matharũ mariuma mũgũnda menderio wholesaler, wholesaler atware thoko. Hau hatirĩ handũ he KRA ona hanini. No mũndũ ũcio nĩetereire bara, nĩetereire thibitarĩ, nĩetereire ndawa. Ũguo ũhoro ũcio wa magoti nĩ mega makĩrĩhwo tondũ bũrũri no nginya ũthondekwo. No nĩ wega magoti marĩhio andũ othe. Kaba marĩhio tũnini no marĩhio andũ othe. Tondũ kaunti ingĩ makĩria ma kaunti 30 manyitagĩrĩrwo nĩ kaunti ici ingĩ. Yes. Mheshimiwa, mũthenya wa ũmũthĩ Gavana Kawĩra Mwangaza athurirwo ta ũrĩa we athurirwo nĩ mũteti kĩũmbe. No mũthĩ augire nĩ mũrata wa kĩama kĩa UDA. Yes. Wewe mũrata wa kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ mũrata ona nĩ wa kĩama kĩa UDA. Na gĩtũmi kĩrĩa ndĩ mũrata wa kĩama kĩa UDA nĩ tondũ niĩ ndĩ mũtongoria wa Gatũndũ North constituency, na andũ arĩa mathurire president wa UDA. Ũndũ wa kerĩ, ona waigua mũndũ nĩ independent matirĩ president wao. Atirĩ handũ mbia cigĩtwo kando cia independent. Either we wa Azimio kana independent kana thirikari, andũ othe maira mbia kwĩ Ruto na gwĩ thirikari yake. Tũgĩraga indo na maendeleo kwĩ ministers a Ruto. Hũthie rĩu ciugo. Ũguo waigua kiugo ũguo nĩ kũmenya atĩ he maũndũ maingĩ mũno arenda gwĩkĩra andũ a Meru na no nginya amone gwĩ thirikari nene. Ũhoro wa mbara kũhũra thirikari, mũtongoria ndangĩhota kũhũra thirikari. Kwa mũhano, niĩ mũndũ no eterere hũre thirikari ũmũthĩ, hũre thirikari na rũciũ naguo mũingĩ ũnjetereire makĩenda maendeleo, makĩenda bara, makĩenda thukuru, makĩenda huduma center, makĩenda indo iria ingĩ tũrenda. Ũguo no nginya ũkorwo wĩna hakiri cia mũingĩ ũrĩa wagũthurire, ũmenye kĩrĩa marenda na kũrĩa ũkũruta kĩu marenda. Yes. Kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, gĩcigo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ gũkoretwo na ũteti mũno, ũkarikĩra ũgathiĩ na mbere o atĩ nginya president agĩcera kuma arĩ hamwe na mũnini wa Rigathĩ Gachagua. Ambunge a kaunti ĩno ya Kiambu makaria mĩario ĩratũma nginya president one gũkũ kwĩna thĩna. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na ũrĩ ta mũteti kĩũmbe rĩ, itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ harĩ kũgeria kũnyitithania atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu na gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi, nĩgetha ta kaunti mũkorwo kaunti ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ona ĩgĩthiĩ harĩ thirikari gũgĩtia mĩtata ya ũthii wa na mbere? Thengiũ mũno. Nĩ nyambe njuge mũsimamo wakwa thĩinĩ wa mbara cia Kiambu County. Niĩ mũsimamo wakwa nĩ atĩ niĩ nyitagĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, ti ũrĩa ũroka. Ũcio woka nĩ ngandirwo na akĩingĩra. Rĩu niĩ ngoragwo niĩ na andũ akwa tũnyitĩrĩire gavana Wamatangi tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩwe wĩna indo iria tũrenda.
Gavana ũcio niwe thiaga kũrĩ we, niwe ngoretwo ngĩthi kũrĩ we kũmwĩra athondekere thibitarĩ ya level 5. Gũtirĩ thibitarĩ ingĩhota kũmwĩtia ngĩmũhũraga, no no ahũrwo nĩ ambunge arĩa kwao kwĩna level 5. Gũtirĩ kĩndũ marenda kũrĩ we. No ahũrwo nĩ ambunge arĩa kwao gũtarĩ arĩmi, tondũ ũrĩmi ũkoragwo thĩinĩ wa county government. No niĩ ndarora maũndũ marĩa ndĩrenda thĩinĩ wa Gatũndũ North, gwakwa kũihũrĩte arĩmi, ministry ya agriculture na livestock ikoragwo thĩinĩ wa county government. Gwakwa gũtirĩ na natharĩ, ECD ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩakwo nĩ gavana. Ũguo niĩ no nginya ndĩmũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa andũ akwa, tondũ niĩ kwambia kũrũa nake, ngũrũa nake nĩ ũndũ wa siasa ciakwa niĩ mwene, no indo iria gavana angĩmahe ndirĩ nacio cia kũmahe. Ũguo wĩra wakwa nĩ ndĩmarĩrĩrie nĩgetha amekĩre maũndũ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ na atongoria thĩinĩ wa Kiambu County makoretwo makĩenda gĩtĩ kĩrĩa gavana aikarĩire. Gũtirĩ hĩndĩ we ũngĩmenya mũndũ nĩ arenda gĩtĩ gĩaku mũiguithanie. Ũguo no nginya mbara icio ikorwo kuo. Ũndũ wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa president aroka, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩrĩha andũ raia, wathiĩ ugĩrĩrie ng'ania, wathiĩ ugĩrĩrie ng'ania. Ũguo no nginya rĩu kũngĩakorirwo na mbara icio, tondũ o mũndũ agĩũka ethire raia yake ya gũka kũmugĩrĩria. No ũcio nĩ wana, tondũ mabũrũri marĩa makũrĩte ndũngĩigua maũndũ ma mũthemba ũcio. Okorwo nĩ ũra support mũndũ thĩinĩ wa ballot thĩinĩ wa gĩthurano, tondũ ona ũthiĩ ugĩrĩrie mũndũ mũthenya ũmwe, ũkũrĩhwo kamũcara ka mũthenya ũmwe, no nĩ wakunĩka ũtongoria mwega ũrĩa ũngĩoneka. Ti mahĩtia mũmbunge ona ũmwe kuga nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa gavana, hau hatirĩ na mahĩtia. No wega o rĩngĩ wambe ũkĩrute wĩra na ũrĩa wĩho, tondũ na ndũngĩkĩruma mũndũ wĩikarĩre gĩtĩ kĩu ũrenda ũgaikarĩra. Na reke njuge ti wega ningĩ kwambia siasa tene, kũrĩ andũ aingĩ mararũgama itĩ tofauti na matiarĩtie, na ihinda rĩa kinya no makaria. No rĩu ngwenda gũkwĩra ũguo, ningĩ siasa cia Kiambu County no nginya ithiĩ na mbere, tondũ Kiambu County siasa ciĩkagwo nĩ ateti na nginya raia. Ona waigua andũ nĩ mararũa, o mũndũ oĩ andũ ake, o mũndũ oĩ andũ ake. CS Kĩniki araugire nĩ gũkorwo akĩng'ethanĩra na arĩa mararĩha imwana nĩgetha ikorwo igĩtheraria mĩcemanio ta ĩno ya ũteti. Ndĩrenda tũingĩre kũrĩa gĩcigo-inĩ. Na marĩha-rĩ, ũrikane nao, ta rĩu ingĩaria rĩu ndĩ ta raia, andũ aya marĩhagwo nĩ kwaga wĩra. Ũguo nĩ wega metherwo wĩra mbere, kwagĩa andũ mangĩthiĩ kũrĩhwo thĩinĩ wa siasa. Nĩ tũgakinya hau? Hau no tũkinye, mũthenya ũrĩa tũgakorwo na atĩ imwana ciakorwo handũ cihurũkĩte, kana nĩ ndirenda kuga andũ a nduthi, anake arĩa mahurũka handũ ũguo, mũteti oka amera nĩ ekũmahe kanya makamwĩra ĩ ithuĩ twĩ sawa. Nĩ hakinya hau, ta rĩu thikũ ici, ta rĩu kwĩ andũ marahũthĩtio mũno bũrũri-inĩ, andũ a nduthi. Andũ a nduthi ona ũkĩmagweta ndũramagweta atarĩ andũ a bata. No ũmũthĩ andũ acio me thĩinĩ wa macako, mena mĩciĩ, makĩte nginya manyũmba ma gũkomborithia nduthi 3-5, andũ acio nĩ mahikanĩtie, na angĩ ona mena ngumo nĩo maranyitĩrĩra mĩciĩ ĩrĩa athuri manyuire njohi mũno matũũra-inĩ. Na mena ngumo njega mũno, tiga angĩ nĩ maragĩthũkia rĩrĩa makua ciana cia thukuru nĩ mamathũkagia, na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio. Kũrĩa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge mũheshimiwa, kwĩna thĩna, kwĩna mbu, kwĩna ikaya, macukuru maingĩ ma arutwo kũinũkaga kana ma ndĩĩ matirĩ na arutwo. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ kĩeha kĩnene mũno gĩkoretwo kuo, na ũmũthĩ kũrĩa ndatinda mũcemanio nĩguo tũkwaragĩrĩria. No ngũmenyithia atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tuonire mũthenya wa ũmũthĩ, ciana iria cirarejistwo irandĩkithio kuma grade 6 ithiĩ grade 7, kuma grade 6 mathiĩ grade 7. Thĩinĩ wa thukuru 70 primary schools cia Gatũndũ North, thukuru 45 itikinyĩtie ciana 30 iria ciandĩkithĩtie. Nuthu ya cukuru iria irĩ makĩria ma nuthu, 3/4 ya thukuru ciria i Gatũndũ North itinandĩkithia ciana ikinyĩte 30. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, gũtirĩ na ciana. Thukuru nĩ nyingĩ gũkĩra ciana. Na no njuge nĩ andũ manyihĩtie, either andũ makanyihia kũgĩa ciana, ũcio nĩ ũndũ ũmwe, na njũrie andũ magĩe ciana biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ aingĩ maneneha magimara nĩ marathama Gatũndũ North magathiĩ mataũni-inĩ. Rĩu magakoragwo ciana rĩu ithomagĩra constituency ingĩ, no nĩ a kũu. Na nĩ ũndũ ũtũmĩte Gatũndũ North ĩkorwo ĩ thutha,
tondu mundu athie akuragia haria athie na nikio turageria kurehe services na motungata ma muingi nigetha kiu wagathini wa Gatundu North ugakiona kuu gukuhi kindu kia mbere gikoretwo gikiaga ni kindu ta Gatundu North ndire college na ya college ni ndirathire ndira thirikari no nginya tukona college na turaiguithania ati ni tukuya thukuru yakitwo itagwo Bushana yakitwo ni Earth Water Services CSR na ni muno ni kuya na ngirigiri ituike college ya mbere thini wa Gatundu North ni maundu maingi muno matakoretwo thini wa constituency iyo ndirakorire gutari kuma fegi kuma birth certificate kuma indo ta passport office cia migunda office ta ona magoti ni ndirarehire na thaa ici riu no njire andu itu makorwo na gikeno tondu motungata maria mothe matumaa tuthii Gatundu South na thika na kundu kuria kungi ni turikitie kumarehe thini wa Gatundu North no ndimere ati ni tuthondekete offices cia migunda na tukaregister Kamwangi Land Registry thini wa Gatundu North tweterire registrar moke mareho na fairo citu ithamio kuma Gatundu South ireho thini wa Gatundu North undu wake ni twakite igoti na rikarika tweterire Chief Justice Martha Koome oke arehe magistrate eri na arutia wira no kia hingure igoti riambie kuruta wira ni ndehete ministry 17 ministry 17 iri kurehe motungata thini wa Huduma Center ni kuri andu matwai Huduma Center niki Huduma Center ni kurehe motungata mothe ma thirikari thini wa nyumba imwe ikahingurwo ri Huduma Center ikuhingurwo muthenya umwe tondu ci thini wa compound imwe ofisi ya migunda na igoti na Huduma Center thini wa Huduma Center ni tukorwo na birth certificate hau Kamwangi gutiri mundu wi Gatundu North no umwe nginya ni waciarirwo kuu woete birth certificate yake kuu birth certificate ya mbere ni hindi kuheanwo yandikirwo Gatundu North tondu ni turamirehire indo ta passport NHIF NSSF good conduct indo ta KPLC ni Kenya Power mofisi ma mai ciothe tukurehe thini wa nyumba imwe hau Kamwangi undu ucio ni ona to guteithiriria hihi andu gucoka thini wa gicigo giki nigetha kugia na ciana nyingaingi ni uguteithiriria na njira nene muno tondu ndiarekirie nie ni ndikitie nie ni ndutite wira thini wa town ya Ruiru na kindu kiria gitumaa wigue Ruiru ihurite andu ni tondu muikari wa Ruiru agithie thibitari ndahaicaga ngari agithie igoti ndahaicaga ngari agithie ofisi ya migunda ndahaicaga ngari tondu cie hau within miciini yao riu twarehe motungata ma muingi hakuhi na andu matithiaga muno ona mbia nyingi matwaraga ndera mundu ungi mundu thia fegi tondu Gatundu North ndiri fegi ni hindi riu ndirariria na fegi ya Equity na mararehe andu wao na maroka mareka assessment na maragua ni megutuhe branch njuge mundu thia kugira mbia ciake thika fegi ni anyuaga cai thika na rĩngĩ akagũra kanyamu thika rĩu gwitũ kwaga nginya supermarket tondu na fegi yenyewe ndiri hakuhi na gutiri mundu ngithie agire mbia kuria oke umie ngari eke shopping guku ningioe ngari ringi ainuke nikio turarehe maundu macio mothe handu hamwe nigetha tukuri itura ritu undu wa mwico ni ati ni tugucenjia ritwa Gatundu North rithire tukorwo na ritwa ritu andu ni maiguithanirie itwo Chania constituency na gitumi ni tondu ni tumenyete ati maundu maria mothe twagaga makoragwo thini wa Gatundu South na wathie kumagira nie mwenyewe nie gitumi kiria ndendire andu tucenjia ritwa riu ndirathiaga ngamera tuhe thibitari ya level 5 magatura ni kuri thibitari itagwo Gatundu na kwanyu gwitagwo Gatundu North uguo mareciria ni yakuhi na ithui ndirathiete Equity niona de customer wa fegio ni murata wao ngamera tuhe branch Gatundu North matura ni tuli branch Gatundu no riu tondu Nairobi ri ndaramenya ni kuri Gatundu North na Gatundu South ndathi ofisi ya migunda onayo itagwo Gatundu Land Registry Gatundu Law Courts riu guthii kwiguithia mundu thiete micemanio maingi muno na marua maingi muno na kumagira Nairobi kumatwara kumera ino ni South meria ni North na ngamera tuthie wone mundu aumaga kundu kuigana ati akiuma Matara agithii Gatundu South kuona igoti ni undu wa biro cia thitima na maundu maria mangi guthiaga atia icigo igiri iriganiti cia ubunge kimwe igathie na mbere giki gikatiuna thutha
na ihakanĩtio ro hau nĩ gũkoragwo na ũndũ wa mũtongoria ũrĩa wĩkuo ũngĩremwo nĩ kũlobby tarĩ maũndũ marĩa mothe ndauga ndehete na mwaka ũmwe marĩa nderanĩire thĩinĩ wa manifesto yakwa gũtirĩ mbia ciakwa ndutĩte ona nyũmba nyingĩ tarĩ igoti tarĩ ofici cia mĩgũnda tiga ona Huduma Center gũtirĩ nyũmba njakĩte ngaruta thĩ nĩ iria ikoragwo kuo tũgathondeka ocio nĩ gũkoretwo gatũndũ no thĩ nĩ resources nĩ gũtũmĩrwo ũru tondũ tarĩ nyũmba icio cikoretwo hau na itirahũthĩragwo ũguo no rĩu nĩ gũthiaga maũndũ magĩcenjagia o mũthenya na niĩ nĩ ndoete ũgĩ ũcio wothe tondũ maũndũ macio mothe nĩmo twakĩte Rũirũ nginya maũndũ ma thoko tarĩu tondũ twakĩte thoko ya ngoroba 2 Rũirũ DMCA noho ndagire na ũgĩ tondũ nĩ tũraheirwo nĩ president thoko ya Kamwangi ya ngoroba 2 o tĩrĩa ĩ Rũirũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩracorwo matingĩhĩngĩca tondũ nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩcorwo na mĩtaratara ĩrĩa magerire ndarĩho na nĩ njũĩ kũrĩa hĩndĩ icio ndehete nĩ tondũ nĩ ndonete ũrĩa cirekwo no nĩ gũgũcenjia na njĩra nene na ngwĩciria ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere gĩkĩro kĩnene tondũ ndigwĩciria ona ndirona Mount Kenya region ona to Mount Kenya region ndirona kũndũ gwakĩtwo bara nĩ thirikari ya William Ruto kilomita nyingĩ gũkĩra Gatũndũ North tondũ ithuĩ nĩ twakĩirwo kilomita thika magumu ĩrĩa ĩrarũgamĩte president yokange mũrehe kinya Kamwangi tukĩmĩona na turauga ndamũthaitha tũhe mbio na bũrũri ũtarĩ na mbeca na rĩu nĩ yakĩtwo kuma Thika yakinya handũ hetagwo rĩu Kanyoni twambatĩte gũthiĩ kũrĩa mũtitũ tumire kũrĩa magumu na no wega kuga njokire president ngatho tondũ kũndũ kũu ona tondũ ũraigua ithuĩ tũkoretwo tũkuhĩrĩirie ũtongoria na twĩna president akuĩ na ithuĩ na ndatũthondekeire no ũyũ nĩ mũndũ tũrakora twa rũthiomi rwitũ na ndamũthaitha akaigua na agoka we mwenyewe kwĩyonera nĩ ndehete minister Murkomen maita 3 Gatũndũ North na nĩ egũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa barabara citũ tondũ nĩ ũkoragwo na thĩna wa bara harĩa ha macukuru rĩ tũcoke ho rĩ tũkĩrĩkĩrĩria mũheshimiwa ũhoro wĩgiĩ macukuru gũkorwo makĩaga ciana rĩ thirikari igayagĩra macukuru kũhĩtũkĩra mbeca cia capitation na mbeca ici igayagĩrwo macukuru maya kũringana na ũingĩ wa arutwo acio kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo mũgũkĩona na kĩ nĩgetha tondũ o ũrĩa arutwo maraingĩha noguo cukuru ici kuona mbeca koguo cukuru ici noguo arutwo mekũramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire facilities cia cukuru ĩyo nĩguo ikũgacĩrithio koguo gĩthomo nĩ gĩkwambatĩra koguo gũtarĩ ciana gũtirĩ mbeca igũka nĩkĩ ũgwĩka ũrĩ ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩcenjia wa mbere nĩ bangĩte kwaranĩria na bondi cia